Ururari afitha munene wa kigina kaunti ya Kiambu Faith Njeri muthia ni yumirite king'ang'a-ini na gutarira kira kiracungiririe we na aruna ake gutiga wira rita ria keri ruhonge-ini ruru. Njeri akiuga he maundu makoretwo magikwirwo gukorwo magitabanio ruhonge-ini ruru rungu rwa wathani wa gavana Waititu na maria makoretwo marituhitie mirutire yao ya mawira. Tingibata kuruta wira na gwikarirwo na tungibata kuruta wira na ramba stamping na turauga wage bill ya Kiambu iguru muno. It is far much iguru makiria the required percentage. Faith ugite maracungiririo kuga cigana ni cigana ni gukorwo makiro mahitukie marihi kuri aruti a wira aria kuringana na matiandikitwo wira kugerera njira iri batikie watho. Bill CC munene baba yao ni arigire irikuo tondu akoragwo na list yake ya priorities ira aheaga department ya finance irihe na ithuĩ tukiri sign turaugite tutigwitikira oguo ringi reke andu aria maheanire procurement thiini wa department ya finance na county marihwo othe. Gukiria uguo ni orite thirikari kuingirira thogothogo ici cia county no niguo kumihonokia itanaharagana. Thirikari ni agirwo ni kuingirira county ya Kiambu itikahane county cingi nyingi iria itangibota CEOs na CCs matangibota kuruta wira na independence. Faith anirire miatu thiku imwe tu thutha wa gavana Waititu kuga andu aya makoretwo mari muhinga munene hari uthii wa na mbere wa Kiambu makiria hari mirihire ya kandarathi iri heanitwo. Riu ni turari na thina munene muno mwena wa finance andu magakorwo matekuruta wira uria kwagiriire magakorwo kwina ungumania muingi muno na nikio andu acio turamacenjirie na andu othe ni akenu muno tondu ni moe history ya andu acio marari kuu. Unakamatwo kwa nini? Na thutha wa abitha uyu kurikia gikaro na andiki a mohoro akorire etereirwo ta nyama ni andu aria metamburire ta maabitha borithi na kumuikia ngono thutha wa kugucania kwa ihinda. Gukiria uguo thutha wa andiki a mohoro kumurika andu na kumuria ciuria cia kiria abitha uyu aikirio ngono macokire kumurekereria na kuga tu emekurongoririe guikia ngono. Maundu maya mahanikite urire thirikari ya kaunti ino koretwo githurimwo ni maabitha akura na ungumania gikwirwo kuhuthira kigina kia muingi uru. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngugi wa Gatua. Rĩrĩ ũteti na gĩthagathago kaunti-inĩ ya Kiambu githiĩte na mbere na gwĩthegia oro mũthenya. Wanjiku wa Kiambu nĩonekanĩte gũte mwĩhoko na atongoria arĩa athurire kũmũtungatĩra, kĩũria kĩnene agatungatĩrwo rĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kiambu njitagwo Ngugi wa Gatua.